Good morning. Turathi na mbere na gucokia ngatho kwi Ngai ni undu wa muoyo na ni undu wa gutukinyithiria muthenya wa umuthi kuri ingi muno makwendaga gukorwo makiwona no matina wona no ni undu wa tha ciake ri we na ni twakorwo twi muoyo na kiu ni kiheo kiria twagire gukorwo tugikenerera muno nitako wangeshi wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua muthenya wa ira ndirakoretwo ngikumiss muno ndirakoretwo ngithie gacokia ciana thukuru no ni ndirakimenya muthenya wa umuthi ni tukuonana ikireka ringiria gukorwo tukirunga igiri haria tukoragwo tukihe mwihoko na tukimenyana na mugeni na ngwiraga hindi ciothe andu aria wonaga magithie kana me hanene mahingitie maundu manene magakinyaniria nginya thiini wa utongoria thiini wa kuhura biashara kana thiini wa maundu mothe maria wonaga me manene managiginyana muno magakorwo mathiete kundu nginya rimwe makona nginya ta mioyo yao ingiura no ni undu wa kugiginyana kwaga guteaniria nikio Ngai nake akoragwo akimambararia twakorwo tukiaria no rio gukorwo tukirunga nake Igiri umuthi tago John Kagucia na ni speaker wa assembly ya Nyeri County na ego kuna twana korona ke one rugendo-ini atana kinya hau akinya twakorwo tukiaria nake njira anagiginyana muno makiria na nikio haha nigetha gukuhe mwihoko nigetha ndukanecirie atiriri mundu ucio rona ahingitie manene muno ati amakorire hau ni kugiginyana na kwitikia na guita Ngai na reke twambe tumenyane na John Kagucia. Johnny Kagucia uhoro waku ni kwega muno Nyeri kwa hana atia nyini ni kwega fiu na heho ndekirira githira guku Nairobi ndo ani githirangite no kuria Nyeri ni nene muno niguo na tutire na uru nyoigwa ni ndiraria na kamugambo host kidogo muthi ni ndiraigwa tondu twikuria gathara-ini mathako ma county assemblies niguo Nyeri County ni turugamirire wega muno twina timu ya volleyball no muraguthwo kana ni murahotana ithu tutire turaguthwo na ne timu ne twina timu very strong ya volleyball timu iria itahotetwo ona rito na rimwe ni ya Nyeri na riu ni meguthie ni makinyite quarter finals koguo muthe ni megukorwo magithie knockouts ndiramendera wega we thakaga ki timu ira to ani ndi mundu athletics ni mundu wa ihenya ndiragikuona timu ira tongorio ni mweshimwa wa Kibia niguo wa kuria aguthi gaki niwe team manager niwe team captain mena mweshimwa wa kuria Mukurwe-ini Central kwa gatheru wa mai nacio nio maramitongoria na ni timu ni thiete wega muno na nikio raigua riu ningikoretwo unene ni ndirona tukima chia niguo nigetha magithie nginya finals tugacokia ngatho na tukamendithiria wega no riu ri ndirenda wambe ugeithanie haha kamera namba imwe umaririkanie witagwo na nigetha twambiririe thengi muno muthikiriria wa Kameme TV na ngwenda gukugeithia rucini rwo muthi maritwa makwa ni John Kagucia speaker wa kuria Nyeri county assembly na ni hingo riu ndirakenina mwaka umwe ndi speaker kuria Nyeri County na ni turakiruta wira na njira njega na ni ndirakena makiria ni gukorwo ndi Kameme TV oro ringi ni njui tutiaraniire na inyui mutambo-ini uyu kwa ihinda no no wega wangecini akinjitire muthenya umuthi koguo thengio muno ni tukwaraniria kwa ihinda riri tugacokia ngatho muno bwana Kagucia no ngorwo ngigucokia makinya hanini ni gukoretwo ngikuria kiuria kiu riria twari haha wari o mwananchi wa kawaida na wokaga haha ni undu wa kwirutira kunene muno nigetha ukorwo giteithiriria andu ni undu wa ugi uria wari naguo thukuru-ini ni weciritie ni ugakorwo wi speaker handu riria tukaga guku wangeciria twekaga maundu ma analysis ya maundu ma siasa undu ucio ni ndawikaga ni gukorwo ati ni ndirenda gukorwo ngiteithia thiini wa kindu twitaga discourse intellectual discourse ya bururi nigetha andu makorwo makiunderstand maundu ma siasa na ni ngioka hindi ndiari na mubango na meciria ona matanya ma gukorwo ngituika speaker ni njui ndi utongoria thiini wakwa na ni njui ni ngoragwo na kiheo kiu gia utongoria na ni ndoi no ngatuika mutongoria no hari mibango yakwa na matanya makwa uhoro wa gutuika speaker ti umwe ndari naguo thiini wa mutaratara wa maundu makwa tondu ura ndeciragia ni ati hihi miaka egoka no ngorwo ndikiri mutongoria handu na makiria to mutongoria wa gucagurwo ona mutongoria wa kibiashara kana ona mutongoria wa other causes tondu inginyitwo ni nani ndindikanaga naguo tariu ingiuga haki kwa wote
okuo uguo na uthondeke organization uguo haki kwa wote na thiini wa Kenya tukorwo tugitindika maundu haki kwa wote koguo mutongoria makiria ti mutongoria te wa guikirio kura ni mutongoria gukorwo agitongoria maundu na njira ya agirire na kumoro riria ndari primary ndakire mutongoria wa 4K club ni akena ndi primary na tongoragia mwana cia itinde wa 4 na ngagitwarithia maundu uguo kuma ku ndagithia high school kuria lena na guthoma rathomagira kuria mukuru-ini cukuru wetagwo githi primary o ta mwana uri ungi wa kawaida o tutakire iratu na twagikuaga muhu wa ugita cioro na tugakua mai na wagicererwo ugagitumwo kaigunyo guthi gutaha mai na ngarani koguo na kiroko tugakiunganio maembe kuria miembe-ini kama kawaida o ta ciana cia kawaida na irio tugakua hehu tugacuria haria nja koguo tugikurite ona mukurire ucio ngicoka ngikihituka wega ngai akindeithia ngigitwo ngioka Nairobi kuria gwitagwo Lenana na wangecina ngwire 1998 February mweri 4 tonero nda reportire Nairobi nigetha nyingire cukuru mweri 5 February 1998 niro ndokire Nairobi rita riakwa ria mbere. Are you for real? Yes. Na wokire Nairobi gwika atia ngioka cukuru secondary no my dad ni akijira ndirutanirie muno ngathi university ya Nairobi aka insist muno university ya Nairobi akijira university ya Nairobi ndiri Naikuru na ndiri Nyeri iriko Nairobi tajira atiriri Kagucia hindi no ugikora baba wanyu niki mareka na mamu wanyu na hindu na twira baba wanyu etagwo atia na mamu wanyu ekejuge ritwa Kagucia niko iyanjiite ritwa ni ria family ritwa ria kuhaswa ni gicohi wa Kagucia riu Kagucia ni our family name no ni twakire adoptire na tukire huthira na ndio tuhuthagira makiria na my dad is actually a peasant farmer koguo my dad ti mundu urwandikwo wira he mundu ranjirire baba wakorwo wari watchman ndiramura baba wanyu ari mbere muno ni ari na mushara ari watchman baba witu na wira wa watchman ndari na ndawonete koguo ni ageragia kurima tunyanya ku mucii tutikire mugunda munene ici nicio igutwara thukuru ona ti nyanya tondu nyanya iria nie muthenda no na kirima ciaheaga ni ba itari iragethwo lord koguo icio ticio cia ndwarire cukuru no kiria twakire nakio ni akire na tumahiu tunini ana haria na rimwe nendangagia mahiu ni kuigua ni agura ng'ombe na hau agathia kendia na hau tumauta tu uguo tu biashara tunini na ukirima irio cia mugunda koguo na my mom ni she's a house wife and a peasant farmer just like my koguo ti ati ni andu makire na indo na twathomaga ona mathire ona ngwiciria mathire maingi na mangi turihite nginyagia twakirikia gukiruta wira nie ngiuma cukuru ndaumire ndina thire wa kirungiri 43 na tubasari ni twakirihangagirwo ana haria my sisters nao no magithomire ngithoma kuria Lenana my sister ari kuria Uthaya Girls na kio ciongi ari kuria Kangobiri Girls koguo at one time twari atatu thiini wa high school my brother nake ora wanumirira nake agithi Uthaya Boys ucio sister wa Uthaya Girls yauma hindio ni ciana cia murimi munini koguo no kiria ingicokia ngatho ni ati my dad arekereirio maundu macio ni andu itura ari goika ni twanyitireiwo muno na maharambe kuria itura-ini mereka undu andu acio kokwa ni tumacokagiria ngatho na ni moi ni tumacokagiria na nginyagia kwirutaniria kuria twirutanagiria makiria tumeraga tutiramuteithiriria maundu mara turamuteithiriria ta riu process iria tukorwo tukirubirira kuria gicagi tutireka maundu macio nigetha nginyagia magatuhe favor even to pay back ona kono gukiriha maundu mara mana twika koguo mana tuteithia muno ni tondu wa maundu macio magaitunyitirira na njira nene kwi hindi twekaga harambe igiri o mwaka lord tugeka harambe igiri o mwaka nigetha tukona mbeca cia gukinya ikinya riu ringi koguo ithuĩ tumenyaga we are product of the society and the community na aciari aitu ni kwaga ku give up na tugithoma kuria Lenana ngigithie kuria Kenyatta University na ku Kenyatta University ku ni kuo riu utongoria wa kuonekire wega kura ndari tajira tere tugicokererie na tucokerie ngatho ni andu acio makorirwo makimunyitirira makimwikagira harambe neguo hindi no wi Lenana Kagucia ri hakiri ciaku cireciria ki hindi no harambe ciothe irekwo mwiroreire ciana andu magoka mageka harambe ni muramenya mutire no hoti hindi no wi Lenana ureciria ki niki giukaga hakiri-ini ciaku kwiihuria ndaihuragia muno ndari na munyaka muno tondu twakorwo na principal wakoragwo kuona kwari very tough to muthenya mwe ndirikanaga my dad athiete na taito ya mugunda witu agathie kunengera principal akimwira ni ndirenda gutigera eno mwana uyu athome principal akimwikiria taito uguo he was very harsh in terms of school fees ni na school fees but
On the other hand ni akoragwo na kindu getagwo principal stroke ni atuheaga hinya muno ni atwiraga andu kanetharau ona wakorwo nduri na hinya to ni amenyaga ena arutwo mo very needy ku na kwani na disparity nene to kwani na arutwo mo maumite family cia itonga muno muno to ku twako nginyanagia na arutwo ma minister PSs na andu anene biashara ini thiini wa bururi na ni twakirutanagiria muno nigetha tuhote gukirelate nginyagia nao na mathina maitu koguo ithuĩ riu nitani handu ha gukua bluebird ndakuaga makondobia no makondobia mako magakena makamakenerera gukira bluebird mako mega tondu riu makondobia makwa ndakuga kuma gicagire arutwo ingi mokaga mundu akoya makondobia meri akahe ciko igire cia bluebird no anyita to ni marakeni ni makondobia muno mau nimo matari na ni magicagi ni mega na ni wakiona nginya makondobia nimo marakendio thi cia nanja muno tha ici turaria koguo makondobia ti moru na andu mariage makondobia riu koguo riu makahe ngamahe makondobia meri mundu akahe bluebird riu koguo nie ngakorwo ndina bluebird na makondobia ndio matingeikara ihinda iraihu riu koguo twateithanagia nao uguo riu tukakenyita no hau ni kuihuria gutheri riu twihuragia muno na no kuri hindi mo ndatwikite a bit frustrated ngoria my dad kana no andutele nana andu are kagumo no agakinjira riu ona kagumo ndiri ngurani na lenana tondu oguo turaga ngiri 60 cia kuri hale nana na 70 no uguo tutekuona ngiri 40 cia kuri hakagumo ngona koguo tondu na icio 40 tiatie nacio koguo na ici akakona gutire na ngurani frustration ya ngiri thiru kuria ri no cio gukorana guku akinjira riu gwika uguo iyo akahitu wakairitu wiyumiririe tukinyitirira hau na tugigika wega form 4 na tagithweri na githungu ndekire wega muno ona korwo ngithi kundi hotaga guciaria ndathekereirwo muthenya wa mbere ndathi guthoma ibuku muno tondu wathomire ki to ndagithoma kiria kia Nyeri ni urakiona ore gigikoragwo kihana githungu China ya matamuchi ciothe ngitukanio uguo gigithekererwo muno ni arutwo mathekerera ndeciragia ati ni kunjira maranjira ndeka wega ni kunichia ndiamenyaga sarcasm niki koguo ni ndeciragia ni kunichia so ugathoma makeria no ugikinya handu ngiki mwarimu akirugamia tondu ni onire arutwo ni mekwahuka mbaru na mathekire riu aikirugamia no thutha wa uhoro ngicoka ngikorwo ngika wega makeria tondu ndaugire na inyu mwathekerera uguo tondu nigo ndacoki kumenya thwe guthekerera meguthekagirira ngimenya no ngamucinda riu githweri na githungu ndakiri top 10 ndari na cieri tukirikia kuu koguo ngicoka ngiuma riu kungithie Kenyatta University ngitwo kuguthi gwika BCom na ngikorwo ndi kuu kura ndari prefect ndacoka ndathi Kenyatta University ngithi ngiambiria to biashara kuu ndari muhuri wa biashara munene university ni nie ndendagiria andu airtime ndathire ngikomba mbeca kuma kuri arutwo tondu onire arutwo othe twina guku makona help no ingi ao matihuthagira help yo nini ndahuthagira kuriha school fees tondu ndona ngicoka kwi mzee ringi riu help yo ndahuthagira kuriha school fees ngiona no igubatara kume boost nigetha ngakikoragwo na tubeca twa gwika atia riu koguo ngiambiriria kwendagia kandi ndakombaga mbeca cia help cia arutwo yagiire itarahuthirwo ngikomba mbeca kuma kuri arutwo murutwo mwahete ngiri 30 na kio giakahe 5 uguo ngi 10 uguo ndakona ngiri 100 ndagura tukandi tutu twaigana ngiri 1 ndendagio muthenya ni nda supply aga tax shop ciothe cia Kenyatta University ndi second year na third year na hau ngiona mbeca cia kwambiriria gwakira aciari mucii tukimamora kanyumba ka ndoro uri university ng'ombe ria nyuagwo iria mucii ni ndagurire ndithandia na ngicoka ngiona mbeca cia gwika campaign ya chairman wa KUSA KU na hau niho ona he mwana ciaca umwe wanjuragia tuona na thutha-ini akanjuria no waguteithĩtie kurugama KUSA chairman ngimwira ihe ni mbeca ciako akanjuria wina ma gutiri mwana ciaca ungi wa gwikiriria ngimwira ihe ndiari na access ya wana ciaca hindi no Kagucia uracoka mucii na wambia kumomora nyumba ya ndoro aciari aku marakuria atia aciari akwa ni manjitikitie muno tondu kumagio haria mbere ngwiciria ni monire ndina iheo special na koguo tutire twakarania nao tondu ni ndirikanaga nigetha nginya thi momore nyumba iyo ndakorete my dad akienja kioro hauja o hauja ya murango hanini hau uguo tondu ni akiona miaka yo no iragithiru matirihota guthina haria kianda na haria mathiaga ninge kwaura na hau kianda mathia ni matenderukaga rima makagwa riu koguo riu mokithe makenja kioro ha riu ria ndokire ngikora hau in my mind ngiciria ha marenja kioro niho ndirenda gwaka nyumba ngimathikithia kioro kiu ngimera githikwo na ngimera hau ri ni tugwika atia nitugwaka riu koguo ndokire tugikiambiria gugiaka hau tugiita mahiga tugicoka tugithondeka maturubari na tukiambiriria gugithondeka muthingi
nyombe o ndagicoka kumirikia ndakiandikwo ndauma university na ndandikwo niyo ndacoka kurikia nyumba iyo na riu nikirikite riu magikira nyumba university wandikwo wira waku wa mbere wari uriku tiga riu uyu wa university riu wija ya university ndandikirwo ndahetwo contract ya mwaka umwe ni andu metagwo EACC iria yari kasa ni mahete mwaka umwe wari wakwa ya research na ari njega to ni maturihaga wega na no riu yari intermittent ati ndiarumaniriire wathiaga riria kwina wira magwita mwaka umwe ugakorwo wi booked for 1 year no mwagithie riu as a form mundu umite university oro uwa akiri njega to ni uguthii ukaruta wira mweri umwe ukona ngirira na ria kindu cash money ni tondu uguthii yari contract njega riu ndamiendete but anyhow ngicoka ngiona contract ngiona riu wira wa Equity no mani recruitire kuma the student leader to na kuri ndo twateithanirie nao muno kuria KU kumateithia ku penetrate KU so in a way makejira riu nawe uke utuike koguo koretwo ukiona opportunities ginya hindi cio theriria wi handu as a matter of fact ni nditamakite wetha wira aca ni mawira makwa ni mahingukaga na njira ya ungai koguo na nikio njokagiria ngai ngatho tondu ni nyona ona ni favor day nayo very special favor na koguo ni menyaga ati ngai akoragwo na gitumi gia kuhingura maundu macio tukembiriria utongoria waku ri ni hawaingirire thiini riu wa utongoria thiini wa thirikari ukorwo riu thiini ukirutira thirikari wira utongoria wakwa muno wambiriria kituge kuma ndatuika student leader ria ndatuikire chairman wa KUSA hau niho maundu maingi makwa mahingukiire to nani ndiatuikire chairman wa kawaida nidageririe ku expose makeria. In fact, my first trip, international trip, ndamithire de 4th year ngithi South Africa. Ngithi South Africa na ona ndireirwo we NVC ni anjirite ni nguthii America no ngiuge hau tondu VC ni murata wakwa riu itwendanire no anjira ni nguthii America ngicoka ngimukararia thutha ucio ngiuga he maundu megi aruto ni ngiuga maundu megi aruto ri no nginya nugamiriro wagiriire tirifu wege kanju ngiaga guthii America na ni anirirwo university yothe hindi yo riu de 2006 riu koguo thutha-ini ngicoka ngiona opportunity ya guthii South Africa na ngigithie anyway hau niyo yari my first trip international but kuingira thiini wa utongoria hau niho ndaingirire proper na niho ndatuikire visible na kumanagia na hau ona andu aria mari nginyagia a siasa akura guto ni nyumite mukorwa-ini makiambiriria riu kuni notice hindi yo twari na mheshimiwa Mutahi wa Kagwe no wari minister riu hindi yo riria harenda gwita arutwo ni ndahuthikaga na njira iyo twina a few other student leaders tugakorwo tukirehia arutwo hamwe magacemania nake na ni waziri na ningi nake ona aria makirugamanaga na opposition hari mheshimiwa Kabado nake ni arugamaga kuu ni nenda gite kia mbunge riu kumukuro-ini hindi iyo nake agicoka agioka akinyita tukiambiria kurutaga wira nake akanjoyaga kuria ground tugathi gwika atia yeah. No nyende kumenya atiriri nigetha tuthie na mbere haha we mwanake wauma kundu gutahana undu andu mara muciari ararima school fees yo karehe nginya taito no gakinya hau ukinyite ukeitikie nginya gakinya hau ukinyite niki ureciria thina wa mbeu njithi tha ici Kagucia ukirora uikarite thi haria ukoragwo ukiita kamucemanio ri thina wa mbeu njithi thiniki is very easy andu ethi thiku ici marenda maundu automatic andu ingi ethi marenda na to thiku ici ona hindi yo andu marenda maundu moke maingirane mundu okire muthenya umwe ekore ni munene ukire muthenya umwe wikore wi mwana siasa nduri mithingi nduri na miri gutira handu umite mundu na culture ira promote maundu maya muno ni culture ino ya betting ya pata haraka ikamari ugokira kiroko no watonga maundu macio matingihotekeka ungi advice mundu munini advice ya metikire ku invest thiini wa maisha mao na mundu akorwo ari focused akorwo akimenya niki arenda kuma haria arenda ukachiva haria mwisho-ini ambiririe kuruta wira umuthi no tuambiririe ati no nene nigetho mundu arenda tuike Kagucia tha ici hari ori yeah urenda tuike Kagucia umuthi then gucoka ningi tondu wa social media a lot of young people ni mararega ku engage their mind in productive activities tau ni nyonaga social media twina cio hanini ngoro nginyagia na 100 messages ingirie muthini wa grupu na ugethi hau ni ukona mundu kuma kiroko nginyagia hwaini no kwaria no go comment no cio ni mundu mwithi ukarigwo mundu uri ara comment maundu ma andu ari angi makeri aingirie ri ekire ri na magacoka meke atia na riu ingiuga uguo no one mundu andikite ga comment hau ati tutirenda go criticize please criticize but remember ugika maundu macio mothe ri work hard korwo wino ndureka ruta biacara no ni ndendagia kandi na ndinakwira nginyagia handu ndarutaga wira
they volunteer. Na I have people who can witness that that volunteer dauma high school oro uguo kundu wetagwo students campaign against drugs ngeruta wira kou wa ngeci no niguo kuri that is 2001 2002 2003 to ndathire kou gutuika volunteer dauma high school oro uguo na akeikaragia Nairobi tondu my guardian dauma high school mutumia ora tuikara nake ari tata my auntie ni actually she passed on after 6 months kou gitiguo gikara waika hindi yo uguo ndathi kuria student campaign against drug SCAD haria Halinga niho twakoragwo ni ndoririe management aria makoragwo kou majitikirie wira ucio warutagwo ni mutumia umaga kibira wa kuhata wabici na guthambia nginya cioro ngimoria majitikirie ndutage wira ucio that is 2001 2002 magwitikirie uthambagie kioro no kahata wabici nigetha makandihaga igana riria marihaga mutumia ucio because igana riu niria manishaga lot to me ndaikaraga mwiki hindi yo ndokaga na mugithi ndarihaga kibao ngaumira haria Kenya Railways ngauma hau ngaingira ngari ya ciringi 10 Nissan ciakwa hau cietereire tukiuma mugithi uguo tukariha ciringi 10 ugathie nginyagia Halinga kuma Halinga ndathia maguru mona Halinga haria shopping center ndathia maguru nginyagia haria Kenyatta National Hospital haria KMTC no rahona hau stage ya hau ngoya ngari cia 33 cia kuma ngumo iyo twarehaga kuburi ila kuigara Hellslash Avenue ugacoka ihenya ugathie ukaingira mugithi wa ciringi 20 ugacoka mwiki nona mbeca ndirahuthira muthenya ni cigana ya ni ciringi 20 wongerera commission thate 5 na ingi 20 ni 55 ndihitwo igana rimwe ndakoragwo ndina mbeca cia kuria mbeca cia kuriha fare ya muthenya ucio wothe na mbeca cia kugura maguta ma tawa to ndarugaga na stove koguo hindi yo uguo riu ihinda riu ria kuma high school for 2 years ndari volunteer riu ndari hagwo mbeca icio iyo ngi ciandeithagia survival ya maundu macio no ndaheagwo 500 thutha wa kiumia ni tondu wa riu volunteer wakio ya ku facilitate koguo icio ni ciakindeithagia riu maundu mangituma maundu twakwa riu 500 hari kiumia koguo we come from tumete riu maundu ini ta macio uguo no riu andu ethi muthenya wa muthi ndathiaga na nguo igiri kou nguo ya wira na nguo yake ya wabici riu ndakinyaga tene nigetha thaimwe na nuthu ni ndakoragwo ndekitie ngeyoga kwari na bafu na ngacenjia na ngehumba riu wega ona tukato wega to wakinyaga tene ukahata yes na ugathambia kioro ugacoka ugethamba na ngethamba nigetha riu wingire wira nigetha nyingire wira na ndaikaririe uguo makiria ya mwaka umwe na nuthu gutari mundu wi my peers ara twakoragwo nao matiamenyaga ate ni ndarutaga wira wa muthemba ucio wow turathi na mbere na kwaraniria na John Kagucia na ni speaker wa kaunti ya Nyeri na arathi na mbere na gukwehe mwihoko ati we no ukorwo kihota no ukorwo gitoria ati kuma kuria akinyire makinya mbeu njithi ni waigua ati Kagucia oririe wira wa kuhata na guthambia kioro mbere nigetha arihagwo igana rimwe ati no nginya ukorwo ugikinyukia makinya na ndukarore andu uria mekugaga na riu ri ndirenda gukorwo tukinyita thimu tukorwo tukiraniria na Kagucia na ninjoi wina kiuria kimwe kana igiri cia Kagucia na nigetha tukorwo tukirikiriria na umenye wi wa bata ndukaneire na ndukanemene Kagucia twetereire thimu kuri handu ndagutinio kiuga atiriri andu a thaici mbeu njithi marenda kuri ndu kugaga uhoro wa mbeu njithi ni undu wa hawa uga wokiraga ugathambia kioro ugacoka ugoka na nguo igiri ugathii wira ucio ungi andu mbeu njithi marenda maundu ma na ihenya waikaraga waruga na stove no thaici andu mareka maundu nigetha monu niguo megwika atia ni pressure ni ki andu maraikara miturire yene andu marenda guikara miturire yene wenda guikara muturire wa mundu ungi ndwenda guikara waku koguo ona mbeca andu marenda mbeca nyingi cia mihuthirire umuthi to taru thiaga tumikawa tatu tugi guku taoni tumikawa tungi even at my level at this point ni uraigua ni kai njigua ka pinch ni uraigua ke iguru ni ndirigua kare iguru no kamukawa kau kaihuriti uguo na warora rika rira riku ni rika inini muno angiona maroka gwikira discussion mari university no maroka gwikira discussion ko ukarigwo either ni aciari matongire muno kana ni arutwo marakorwo makiona mbeca na njira ingi tondu mundu aroka gaikara thi mukaria bill ya ngiri igiri na muri arutwo anini haya reke tuwe thimu Kagucia ntonderwo ni kuri andu marahura hello Ogasi Gatheru kwa pia mwana witu ni kwega mwana witu wokira atia ndokira wega adikena ukanya gari kuma kama hada torwa fura niguo no ndake mwikira broko mwana witu wa kama kabisa no ndina mwihoko no murikinya mwana witu wa kama na twaranirie na iye no tuguka ngejeria Kagucia
Ndageitheka. Ndageitheka. Gwada kumuria ke wageci. Mundu angibatara wira gwake ri. No amwandike. Kagucia ni ukwira. Yacoke atuhe namba ciake cia thimu. Jesu. Okay. Thengi muno. Wageci. Iyo. Kajaba ngira ndemeleje tawa signature haria kimende. Akwa murata wakwa muno ndiake mugeithia. Nitwageithika nake ni ageithike. Thengi muno Wageci. Gatige kura guo mwana witu. Ninguka. Thank you. Thank you. Ketwe thimu ingi. Tukorwo tukithie na mbere turathie na mbere na gukorwo tukiraniria na Kagucia na ni John Kagucia na ni speaker wa Nyeri. Ni nyendaga gukorwo ngicokera maundu maria mugeni aratwira na nigetha tukorwo tugithie na mbere na ikinya gwa ikinya tondu no nginya tukorwo tukihingia maundu maria Ngai atwirire ati mbeu njethi matige gutengerera maundu manene utige gutengerera mundu munene nigetha ukorwo ukiganwo ni andu ati nigetha ukorwo ukionanie mikawa eno andu maturaga mathiete ukarihaga 2,000 tugacoka ukiinuka watigia fare ni undu muru muno reke twambe tuthome andu uria marauga na nigetha tukorwo tukimenya atiriri marenda ciuria iriku o tugithiaga na mbere na kwamukira thimu na nigetha tumenye atiriri kiroto gia Kagucia ri thutha wa kugerera maundu macio motheri ni kiriku feedback na nigetha tuonie andu uria marauga Peter Kimani mugeithie muno ni ndaigua aumite kunene na bado no eguthie kunene na uria ingimwira ndakanariganirwo ni undu uria ni andu aria aingi marahaso tondu atongoria ni marariganirwo kuria maumite ni mundu gwitwo Peter Kimani agacokia ngatho nake mundu gwitwo Gerard Njogo bwana speaker mureka atia gutigirira andu a kaunti ya Nyeri ni mareteithia kuma na urimi wa kahua ni wanyita Kagucia thibitari ya uthaya ni yakirwo ni thirikari ya Kibaki inyu mureka atia mutigirira ati ni atuteithia ni ciuria igiri mundu ngi gwitwo Patrick Githinji wa Geshini ngatho ni guturehera speaker witu wa Nyeri county mwire ni tumwendete muno atwishirie faraj ya jege weru ya thondekirwo uru muno na mbeca iria ya huthirire ni twageire nganja ni andu aria marona mutongoria riu manenda gukorwo ukimera ciuria icio na ni andu aria maranyitanira na ithuire reke tuoe thimu na nigetha tukorwo tugicokia ciuria icio ciothe. Hello. Poa sana, ni nani? Toraria na ukuma mwena uriku? Abana atia siro romobe. Ni kwega muno kuhana atia? Tukina rutene gura. Gura kuhana atia thika? Kweka ni kwega gitwara ukirio wega. Yo Kagucia. Kagucia tukigeithike. Ndageitheka muno ni gura. Gura. Kuma thika. Thika. Ndakire ndaiga story yaku kuma tene. Tuthige kuria ni atiriri. Ndao jiziri kera matarenda kugera oteti-ini ri. Ani marenda matikenda gutuika atongoria ni ndu wa mawira tondu mawira ni maingi. Niguo. Ongimatara na njira iriku nigetha magacire miturire-ini yao. Niguo. O mundu ahote kwirũgamĩrĩra na njira njega. Niguo ni ngura ni egutwira Kagucia. Ina mogitinde wega. Thank you. Eke tuwe thimu igi ndio kahe na thimu igi nigetha tuthie na mbere. Hello. Teresia thie nako reke tukorwo tugicokereria no joki ciuria icio narua wa mbere njuge thengio ni acio mararora na makona wira turaruta no njuge hari mundu uri uhoro wa kahua no nyende kumwira ati kiumia giki kirahitukire president Mugathe Uhuru Kenyatta ni arekirire Nyeri iri one of the counties cia pioneer reforms cia kahua na koguo Nyeri twina bahati muno kwi maundu maingi muno tura pioneer na maundu ma tutira pioneer ni tondu wa maundu mangi ni tondu kwina stability na kwina thayu na kwina uigiririki mwega thiini wa Nyeri nikio ni tura host maundu maingi mothe ma kibururi uria Nyeri na no ithu tura pioneer maundu megi kahua na no ithu tura pioneer maundu megi universal health care thiini wa bururi witu koguo maundu macio ni megukorwo kuo koguo uhoro wa kahua ako kuri maundu megucenjia thiini wa bururi mekwambiriria Nyeri atuike comfortable thibitari ya uthaya nayo ni turari na mucemanio gatagati ga county government na atongoria othe a Nyeri na nginyagia national government nigetha thibitari ya uthaya ituike level 6 na negeranwo kuri thirikari nene tondu ithu twina PGH already ira turatumberia koguo thibitari ya uthaya ni rikite na ihinda ritari kuraihu
mugathe president nie guka kumihingura ne raheo ritwa ria Mwai Kibaki igukorwo ri Mwai Kibaki hospital ne gukorwo ri thibitari nene muno igukorwo ri guteithia andu a Nyeri na nginyagia andu a region yothe ya Mount Kenya igukorwo ri thibitari nene hakuhi guthi gukinyiria ora uria thibitari ici nene ta cia na Kenya National Hospital KNH ikoragwo ihana uguo ni thibitari nene muno koguo iyo ni kwambiriria ihinda ritari kuraihu hari mundu ari horo wa njege weru barabara aikorwo ni mwina doubts muri raia kana muri aikari aitura riu ati barabara yonde yakitwo wega no mu petition the county assembly mandike petition mami address kuri speaker kana kuri clerk mauge tutiraiganira na uria maundu mamekitwo na ona mamerehe tukwambiriria uthuthuria na nijo ni ugukorwo ukirora tondu ni waigua horo ucio yes ni tukurora horo ucio yeah but then I'm also advising them it's also good to put it in writing maturehere na ithu twambiririe guthuthuria na njoke na kesho ajira ndigakiriganirwo ni andu aria marakihaso na andu aria mena mathina kuria ground no ndemere wabici yakwa ni mwere koragwo ri accessible muno thini wa county na muthenya ta wa wairi ngoragwo ngiona andu muno thini wa wabici kiroko no ni wega gukiaria na ithui nigetha tukamenya twaku expect ati ni uguka nigetha twako tugwetereire na tugako twibangite wega nigetha no giuka ona tukinywanire gacari ya koguo ni ndi accessible muno na ni thikagiriria uri andu marauga nigetha tumenya tugutwarithia maundu twenda gukorwo tukirikiriria na ukorwo gitwira atiriri waingiririe atia county gutuika speaker na kiroto giaku ni kiriku Kagucia kiroto giakwa ni kinene na he mundu wanjirire na ungi agicoka akeina rwimbo akiuga ati kiroto giaku ndugagikire andu othe tondu ti andu othe makenagirira ni matiragia ni magitiria kiroto andu ni matiragia kiroto no kiroto giakwa ni kinene ndina meciria mati you can be anything no ukorwo urio kindu kana urio mundu kana urio undu o wothe meciria maku mangikwira na meciria makwa matinilimitaga ona hanini ni makoo me free koguo ona gutuika nginyagia munene wa bururi ta wa Kenya hari ni ti ati ni undu ati we perfect koguo kiroto giakwa gikiri kinene na ti kinini uria ikuria andu majugwa makehe makauga wetu kwenda ukaruga makena riu ngakiona rimwe na nota maraki ni marenda kunilimit to nginyagia nugame wana no gode munene wa fegi ya thi you know oguo ri maundu macio makihana oguo njoke njuge ni woria uria wakinya no utanakinya uno nyende kumenya atiriri we mutongoria umwe wakorirwo gicagurwo ni mutigaire wa home wa Gakuru na ni ari na kiroto kinene muno in fact ni amwe atongoria aria meroreirwo muno gukorwo magicenjia Nyeri no murarumirira kiroto kiu na mukinyitie no nyende gukurunga njuge mwambanirie wira nake sorry ndacagurirwo ni wa home wa Gakuru ndagitari na Ngai amuhurukia handu hega ari murata wakwa muno na no tuwe wajagurire ndacagurirwo ni MCAs na MCAs ndimacokageria ngatho na ndimatungatagira na ngagitungatira andu a Nyeri no kiroto kia the Dr. Governor wa home wa Gakuru kiari kiroto kia wigiririki kiari kiroto gio thii wa na mbere na kiari kiroto gia guikara gia kurora mundu wa kawaida thiini wa Nyeri no nyende gukwira akorwo kuri undu mwe koragwo focusite naguo muno na ni ndirakena muno tondu governor wa Nyeri His Excellency Mutahi Kahiga onake undu ucio ni aurumirire tondu nake ari oho me hamwe na deputy wake ni uhoro wa wigiririki akorwo kuri county na andu maikare uguo ni mekuona tutiranirira muno for now no akorwo kuri county mbeca irakinya kuria ground na iraikuruka makiria na andu mekuona project igithi na mbere nijo no hindi irambiriria tha ici koguo bado impact ti nene koguo kuri no njuge uguo na mundu angararie auge bado matire marona no kuri andu mambiririe kuona already no kuri county mbeca iguthie to the ground na kuri county igukorwo ki benefit na devolution rita riri igukorwo ri Nyeri county tondu ithu tutire na tutirendera maundu manene ni maundu mariko muigite muhari wa mbere maundu maria tuigite muhari wa mbere muno ni uhoro wigie urimi na uhoro wigie health koguo ni ukuona kwina revamping nene muno ya marigitari uhoro wa services ya health thiini wa county na guo uhoro wa urimi ni wikirirwo makiria muno na uhoro wa infrastructure koguo andu ni mekuona muno tubarabara tuingi muno tukiumirio nigetha tweka urimi ucio ukona indo ni irahota kumira na maundu macio waigwa ngegweta makiria ni maundu maria mari at the national level maria the big four agenda cia thirikari ya Jubilee tondu namenya thirikari ya county ya Nyeri ona no thirikari ya Jubilee na koguo irarumirira muno mitaratara na mifango iria raigwo ni thiini wa
thiini wa national government koguo ona ithuĩ nĩ tũrarumirira muno maundu macio na koguo andu nĩ mekuona kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno kwarehwo milioni 5 thiini wa project andu nĩ marionaga harĩa milioni icio 5 ciathiĩ na kuri andu hihi magikorwo matari maratuĩka clear na ũrĩa tũreka na ũrĩa kũrathiĩ na mbere tacio hihi mũndũ akĩte ta barabara ĩyo ĩragwetwo ũhoro wa mani atĩ nĩ marĩkora makĩ blacklistwo makaga kũheana services kũu kana ona makore magicokia ciũria level ingĩ nene o ta ũrĩa ũrona andu magicokia ciũria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ tondũ wa ungumania gũtirĩ handũ ithuĩ tũgũtũrarĩtio tu ungumania twanahũrana naguo kuma tene na rĩu tihingo tũgũkorwo tũgĩtũrarĩte ona rĩu thaa ici indo ciothe ũraigua ngĩkwĩra gĩtĩo kĩrĩa niĩ ndĩnakĩo harĩ mũndũ wa kawaida ũrĩa wacokanĩrĩirie ciringi yake nĩgetha athome no nginyagia na ithuĩ tũ make sure atĩ harĩa tũikarĩte no nginyagia mbeca ciothe ikinyĩrĩre mũingĩ. Kagucia ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũhoro wa ungumania tũkĩrĩkĩrĩria na ndagĩka nini wĩna kũrĩ andũ no marathiĩ na mbere ma PS na atongoria angĩ no marathiĩ na mbere na gwĩkio ngono ũndũ ũyũ nĩ ũkũnina ungumania nĩ ũkũnina ona harĩ kĩndũ gĩtagwo hari guoya andu mekiragwo kana hari kindu gitagwo deterrence na githungu ni mundu akagĩa na guoya akamenya ati ndeko no ngorwo ndi thĩna-inĩ tondu mundu wothe uri thĩinĩ wa wabici ya mũingĩ ũmũthĩ rĩu hari undu maroka agathoma to nginya wike ungumania ũmũthĩ ona ungumania wa ira urorekete ira ati no gukinya handu ũmũthĩ nĩ nyumwe thirikari-inĩ thirikari ĩngĩ igoka rũciũ ĩguũrie fairo cia tene niguo na nikio no nginyagia mundu wĩra ũrĩa araruta akorwo ake make sure nĩ araruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na for that reason mundu wothe uri wabici ya mũingĩ thaa ici kũringana na maundu marĩa marona na andũ arĩa maraikio ngono nĩ njũĩ thĩinĩ wa meciria mao na mĩkĩre yao ya maundu no nginya macenjie hena factor ya deterrence ati no wiki undu ugacoka ukurehere thina thutha-inĩ na kĩrĩa ingiuga nĩ ati Uhuru our president his excellency mugathe athi na mbere hau akinyĩire nigetha athi na mbere uguo na andũ arĩa matindĩkwo nginyagia o harĩa ndagĩka ya mũico nigetha wona gwathi ũguo andũ nĩ mekũmenya atĩ ti-itherũ rĩrĩho no mangĩnyitwo ũguo magacoka makarekererio na ũhoro ũcio ũgathira kana cira ũgatũra igoti-inĩ hau no harehe thĩna na andũ a judiciary nao ndĩmere o nao mamenyo nao nĩ maratũmĩkĩra mũingĩ na nĩ tũĩ gũtirĩ mũkenya wa nda na wa mũgo na nĩguo mawakiri mũrathire mũraki ona mawakiri matirĩ na thĩna mũno ũrĩ harĩa judiciary tondu nĩ marahũra block no kuona ta marenda kwambĩrĩria nginya ku protest na waigua nginya kaharo kangĩ ũraigua ke harĩa gatagatĩ ka chief justice na ukona arareherwo marĩtwa ehĩtithia andũ gacoka igua atĩ ndaramehĩtithia nĩ arambĩrĩria kũheana mĩkana ũkambĩrĩria kuona haha hena andũ marenda kwambĩrĩria gũsabotage makiaria mũingĩ-inĩ nĩ marauga atĩ nĩ megũsupport thirikari kũrũa na ungumania no wacoka warora thĩinĩ wa ngoro na mĩkĩre yao ya maũndũ matirarĩkia biũ koguo no nyende kũmera onao maikare raini ĩmwe ta Kenya arĩa angĩ niguo kiugo kia mũico nĩ ndona tũngĩambĩrĩria ndereti ĩyo ya corruption tondũ nĩ njiona wĩ wakiri no tũkorwo tũgĩthiĩ handũ haraihu nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ tũke twarĩrĩrie ũhoro ũcio nĩgetha tũhonie bũrũri witũ kiugo kia mũico Kagucia kwĩ mwĩroreri na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ ũhoro ũrĩa twaria ũmũthĩ no maũndũ makwa ma binafsi marĩa harĩa ngĩambĩrĩria tũtinaria maũndũ maingĩ mũno ma ũtongoria na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na no twakĩaria maũndũ mangĩ ma bũrũri no nyende kwarĩria andũ ethĩ na wangeci nĩ ngwĩraga maita maingĩ rĩu nĩ hĩndĩ thiĩte kuma mĩaka-inĩ ya youth niĩ ngoretwo ndĩ youth rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ kuma mĩaka-inĩ ya youth ndũnatwĩra ũhoro wa mũtumia waku eku etagwo atĩa kamũira umĩte youth nĩguo mũtumia wakwa nake no youth na mtumia wakwa nake ahana otanie ni mundu very determined ni mundu very focused etagwo Joki wa Kagucia kana Susan na Joki wa Kagucia ingĩmwĩta Dr. Susan Kagucia ndingĩkorwo ngĩhĩtia tondu nake ni mundu uthomete muno mũirĩtu mũnini wa mĩaka 33 na nĩ athomete akarĩkia PhD ni one of the young people arĩa mekĩte PhD Kenya kabogu na makarĩkĩria PhD oro Kenya marĩ andũ ethĩ na ekĩte in a very special area itarĩ andũ aingĩ etagwo public health koguo na nĩ mwendete nĩ ndĩmwendete mũno mwĩna twana tũigana nĩ anjiarĩire twana twĩrĩ wangeci na ngatho nakĩo ingĩkwĩraga ũrĩ maitũ koguo rĩu
na Ngai niwe guturathima na ruri runene otoria ari Ibrahimu akimwira ni Ngai kuongerera kihane ruri koguo maundu mo mahana uguo na ni ndimucokagiria ngatho ni tondu wa support yake ora tutwaranite nake no nyende kwira andu ethi nao ndimere wa mbere ni mafocus na mundu amenye muturire wake ni wake arore maundu ra magirire ni guikara na amenye we peke yake no ungekorwo ari driver na maundu maku mati improveaga ni tondu wa guthukia ma mundu ungi kana ni tondu wa kwageria ma mundu ungi maundu maku magiraga ni tondu wa kurora within no karunga maundu maku ukirutaniria kuma kiroko nginyagia hwai Thank muno. Tidia thayo Kagucia ndona ni ukuhunjia. Ikira kale urenge tukambiriria na mahunjio tucoke tuthithini wa ungumania na uthii wa nambere. Riwa moyo kurathime muno ni undu wa gukira guka nigetha waranirie na mwirori wa Kameme TV no muhe mwihoko. Urotindia na muthenya mwega. No kiendere timu citu cia Nyeri County Assembly ile kuria Kasarani umendere wega. Niguo. Timu itu ya volleyball muthe we have a very critical game na ni ndiretikia ni tukuhotana. Murohotana. Thank you muno Kagucia tumana Kagucia na ni speaker wa Nyeri ni akorwo agikwira maundu maria muthiagireire mwana wa murimi munini na agakinya hau mwana wa nakorwo atari nginya iratu na agakinya hau na auga atiriri githomo kinene beu njithi tigai gutengerania na maundu maria wagirire gukorwo ukihigia miaka 5 mithiru ambiriria haha na nigetha Ngai akurathime na nigetha wigwatire utonga na njira iria yagirire ndukane stress muno no geragia ambiriria hau thi na Ngai ni egukurathima ndugathie haraya ni turacokereria na unduire no mbere ndaya twambe tumenye maundu maria mahanekire mithenya ya tene muthenya ta wa umuthi na wi wa bata na ni ngwendete muno makiria